Mwiroreri wa Inooro TV guthi na mbere na kunjania na ithuĩ muthenya wa umuthi tabarĩra nĩ uge waku na turarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ngero cia mĩrũrũngano. No mbere wa tuingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ twambe tũgũthũke kũrĩa mwena wa Kiambu tuge uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Kiambu kwĩtũkĩra Charles Gĩkunga. Nĩ ndereti njega na nĩ ndereti ĩrathiĩ na mbere andũ makĩng'ung'uanaga gũkũ matũũra-inĩ tondũ kũrĩ andũ marecokia kũrĩ arĩa makorirwo makĩnyitwo na makĩherithio makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo yothe, na koguo hĩndĩ ĩrĩa maraigua amwe nĩo mekũrĩhwo arĩa makuire na waya ihoto ciao cia ũmũndũ nĩ ciaunirwo, onao makoria mararega hihi onao gũgĩikĩrio kanyamũ kanini nĩkĩ. No kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ rĩrĩ: kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrarutire gĩa kũrĩha kana kũrũgamĩrĩra arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kĩiganu? Na namba ya kerĩ, hihi ũguo nĩguo thirikari ĩrabatiĩ gũkorwo ĩgĩka na andũ arĩa othe ihoto ciao ciaunirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano? Nyambia na rĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Sami Kagathĩ, ndĩ mũikari wa gũkũ Limuru. Kĩhoto kĩa andũ nĩ kĩaunirwo, ona thirikari ĩngĩruta birioni cigana ndũngĩhota kũrĩha muoyo wa mũndũ. Koguo andũ nĩ maunĩirwo ihoto ciao, ona ũngĩrĩhwo ona kana wĩ mũciari ũrĩhwo billions and billions, mwana waku ndangĩcoka. Thirikari nĩ yaunĩire andũ ihoto, amwe nĩ mararĩhwo arĩa angĩ matikũrĩhwo. Ũhoro ũrĩa ũbatiĩ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩbuate watho, andũ maheo wĩyathi wa kũrũrũngana, meyarie meitũrũre tondũ nĩ kĩhoto tũhetwo nĩ katiba. Na hihi nĩ thirikari kũrũmĩrĩra mbũtũ ya borithi ĩhũthagĩra hinya mũkĩru, na nĩ mabatiĩ kwĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũtige kũrekererio nyanake iria cingagĩrĩra na gũcũngĩrĩra andũ kũgurara ona amwe gũkua. Twanona nginya andũ makĩandamana na nĩ kĩhoto kĩao. Thirikari kana borithi, mboto ya borithi ikauma ikahe andũ escort arĩa marathiĩ kũhũra arĩa angĩ. Koguo thirikari nĩ yeremetwo nĩ wĩra wayo nĩ ũndũ arĩa marauna ihoto tondũ kũthi kwandamana nĩ kĩhoto gĩaku. Ũngĩuga hihi marĩhwo na njĩra ĩrĩkũ arĩa magurarire kana arĩa manyitirwo magĩikio thero na mationeirwo mahĩtia, arĩa matuĩrĩirwo mahĩtia ma uni wa watho gũkũ bũrũri-inĩ na magĩkuo ta njangiri, ũngiuga atĩa? Ingiuga mambe marekererio na mehererio mahĩtia macio tondũ matiarĩ na mahĩtia na gũtirĩ watho maunĩte, nĩ wĩyathi wao ma exercisaga kũrũrũngana. Koguo na marĩhwo na mahote ona kũhota gũteithio na gwĩkĩrwo na akorwo nĩ mathibitarĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ ona matarĩ monekana, ona amwe tũtirĩ mathire kũ, amwe nĩ matũire mathiaga thibitarĩ nginya ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩmarĩhĩre. Nĩmo mawoni ma amwe a aikari a gũkũ taũni-inĩ ya Limuru makiuga irĩhi rĩrĩa thirikari ĩrutĩte rĩa kũrũgamĩrĩra arĩa magurarire, arĩa makuire na njĩra itiganĩte, ona kana hihi atumia arĩa makorirwo makĩnyitwo kĩa hinya na magĩkorwo makiunĩrwo ihoto ciao, ũguo ti kũiganu. No makauga thirikari ĩrũmĩrĩre watho na Mũkenya etĩkĩrio na heo rũtha rwa kũrũrũngana gũtekũhũthĩka hinya mũkĩrũku ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra mathĩna ta marĩa maregariũra bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kinyũ itu tũgĩcoka thĩinĩ wa ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ngero cia mĩrũrũngano. No reke twambe tũcoke o makinya maiganona na thutha. Arũrũngani aya nĩ marũrũngani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kijuge akaga mũjenzi warĩ na wendi na ngoro ya kũrũĩra bũrũri wake nĩ umĩrĩte na Gachibũ na tũmaĩ na Gachibũ na tũmaĩ tisira nĩ kũmaanisha rĩrĩa mũyuthi ũyũ aumĩra nĩkĩo arũĩrĩra kĩhoto gĩake. Nĩ tũhinyĩrĩirio mũno, nĩ twakinyĩte handũ tũkona the only way we can liberate this country nĩ kumĩra twĩna wendi mwega wa kũrũĩra bũrũri witũ. Ndigwĩciria Gachibũ na tũmaĩ nĩ threat harĩ thirikari tondũ rĩrĩa wakĩnyonereria mũcinga, rĩrĩa wanyonereria Njũgũma hau atiokire wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwĩre commission ĩno ĩrathũrima andũ aya mabatiĩ gũkorwo magĩkwo compensation. Hena ciũria nyingĩ aikari mareyũria kana andũ mareyũria Kenyans. Tondũ kũnjĩra mũndũ ũrĩa ũrathiĩ to apply for compensation at that particular time, hena documents agwĩtio. Commission ĩno nĩ ĩroka ĩkauga okorwo nĩ mũrwaru kana mũndũ ĩna permanent injury kana severe injuries, nĩ arendio kĩndũ gĩtagwo medical records.
ni agucoka nginya ni marathi an extra mile ati nikio mathurime no fati guteithia no tafati guteithio nginya witness ni agwitio runga kiuria atiriri wagitia muciari waruzire mwana witness na riria mwana ucio aragotwo thi aringitwo rithathi agakua ni andu ingi muno mari hau uguo na makihota ringi tu kuingirana a situation hiyo. Koguo ni tuwe ciuria nyingi muno ati commission ino ni atia ni mubango ri kwina gugu kumenya even the genuine thought tondu thirikari no kingwire thirikari ni ri huthira ya kwera na guoko guku kikinenganiriria na guoko gukungi andu kigina giki kirerwo 2 billion icira korwo igitumika ku compensate ndifuri kuria atiriri tondu hena ni murenda ku compensate ra marutire ciana ciao ri mundu ucio na ni bica Gen Z ni masakirite bica andu ara mekire ciiko icio wazumagwo wi muborithi ukazumwo oko wina ngufia yarutagwo tukazumwo tukamenya sura yaku ni ngania andu acio matuireko kwina makinya matacukiiri andu acio ni matwaritwo igoti-ini koguo na tugetha kihoto na compensation tufati ku court tulicio na nicio tutari turagia answers na ngwire akarura ka buchari no twahingurire 2022 egwitwo Hasla tukiiga haria ati mundu rora tugaira uratutiniria nyama tukiiga mundu ugwitwo Haina mundu rora tuhera nyama eno na ngatheti twarikia gutinangirio tukiiga mundu ugwitwo wa Mutiri na mundu uria tuoherwo nyama eno uratumagarie tukiinuka mucii mundu uyu ugwitwo Ngari nguria tiri nyama eno twagura ri ni gukinya ha ni tumbe twirio kiuria kiu ndagika imwe tu kana nyama yo he ni gukinya ni tugucoka kuri we ketombe tuthi kwi mundu gwitwo John mbeu njithi nuonaga ta mararunganaga mena kihoto nuonaga ta mararunganaga uria kwagiriire ukimenya mirurungano ria yothe ikoretwo ikuire cikoretwo ciikuo mafati guthina mbere na kurungana kana meterere mweri wa kana na tuikie ithurano meherie mutongoria uria marona tari muru ni kuringana woni wakwa njire mahuthagira niyo yagereire to tukiuga ni gweterekia rira tukathurana ni tugukorwo tugithi na mbere gukorwo tukinyiririo ona tukinyiririka to thirikari ira twana korwo twina cio ndimenyaga kana niki githiaga na mbere tarunye ni njiguaga rimwe ona ngitigira rimwe to ndi muteti na nikio njiraga Ngai andeithie ria ngatuika wa gucinda giti ndikanagarũrũke tondu andu atuthuraga kire kimakagia kinene muno mokaga mahana Jesu magatwirira maundu mega taki magatonithira magatuteithia no maingira thamaki ni kionaga mbeu njithi kirethi na kana kirakara tondu kora mundu ucio okire kuria akoni sibidia akiuga ni agathondeka barabara ni agathondeka mawira ni agatigira andu ni marorwo no ukoraga maundu macio matiroragwo ni kiona ru andu makirakara ru mbeu njithi kona na ona korwo ni kwahoteka kiro uria andu ingi mendaga mangiendi thirikari no inuke tugina thirikari ingi nigetha tutigire tuone kana no tugikindu itagwa change na njire anake kana mbeu njithi ndimere matikagwagwe ona thaici kuringana uguo bururi uikarite ni ndi yao mathina mbere kura kihoto kiao twaga gwitetera ni tuguthi na mbere kuinyirira tondu ngenaga muno ni kuona mababa maitu ni maruirie wiyathi wa bururi uyu na matiarwaga metigirite marwaga na muthungu ena matharaita matiare na sira kumbereje mbeu njithi ona akorwo matire na sira cia kurwa ni moimire uguo moimiraga na tumaitu moimiraga na tuo tucoke tacio twire thirikari kana thigari ona andu maandamana ni matige kuthira inya muingi kuhura andu aya tondu watho witu wa bururi witikiritie andu maandamane magetha kihoto kia kunyi ngiuga matikorwo makihitia makorwo makifuata watho wa bururi wa kururungana na nigetha kiria marenda mote kunengererio. Alright. Hai ni tucoke kuri mundu gwitwo Kinyua gucira thauti yaku sawa Kinyua nginyagia thaa ici ni turi ni haka undu kugite kuria na aria tunire makirathana mbeu njithi ni monanirie hiuthio wao gutire rithathi iri yanyitwo ikero ino yari yang'ania gutire mundu uri watacukirio makinya nginyagia ha ni mukuona hena kihoto gia guthina mbere na kururungana kuona ona aria moragirwo hindi ya mirurungano matire mamukira nginya kihoto kiao gia hi aria mamoragire gukorwo makinyitwo tukirurungana tutirarurungana ati muorotoro witu urorete handu hamwe turarurungana tugetha kihoto kia andu acio matonire kihoto kiao tukigeria gukinyira kihoto kiao ati ona magicompensate makorwo monete kihoto kiao na the main goal ya kururungana bado tutie turate ni kuliberate bururi uyu kumana na moritu maria na challenge ile ikoretwo ho thini wa thirikari
na muturire cost of living wakirana irathi na mbere na tutie turate njira. That's the main goal. No na tukihinyagiriria ati ni turenda economic empowerment, no nginya twiyuria atiriri, ehi tungiumira mweri 25 tumire na gafederal, tumire na maita macio, tumire na maritwa ma andu acio tondu ringi ni tugake mention maritwa mao ri kaundu kau ni gagecokera tondu andu aya mokaga nguiguite JM murata wa kuga ati gunzi ici ona igiuka andu acio no kimarora ni andu atume makoragwo matumitwo na gutie hingo nginjira ati ona tugietha kihoto gia families cia andu aria maruthire kiria kwina biashara cia kiria te hena biashara cia there was looting of resources hena biashara cia gumeirwo na indo cia andu cia wahoria biashara magithie andu acio nao ri marore nako they incurred loss na kiria turauga ni atiriri andu aya mokaga hingo ciothe Gen Z ina mirurungano ya thayo magoka guthararia mirurungano ya makoragwo matumitwo no na riria twa complain twaruta sura ciao na maritwa mao na identity ciao andu acio guthiaga uguo ndeto icikiria ciurirwo tondu rikiona Inspector General wa borithi akiaria ni akugania makuga ni magutacukithia makinya mahote kunyita andu acio no andu indo icio ithia ana aria matuika akuho ona matini na thiko igire cero koguo ri turiona kaundu kau gakuga ati ona tukienda kururungana ri ni mareke matuhe what is rightful for us na ni constitutionally true ati twina wiyathi na twina rutha rwa kururungana according to the constitution ni tutige kureherwo gunzi rira turathi kururungana ciuke elite resources ciuke cieido ciuke ifore mali ya uma tugacoka ithu ni ithu turaigirirwo twita Gen Z tukerwo ati ni ithu ati twirongereirie gwika mawakanu macio mothe ngwire ithu twika maandamano ma thayo na ni provided in the constitution na tutigwetigira tondu tutaruire kihoto kia andu aya maruthire life andu aya maturaga mena permanent disabilities andu aya mena serious injury tutakinyeire kihoto kia gitari kironekana tutikugua guoya na tutonete bururi uyu witu ugithie na njira iria yagirire tutigucoka na thutha tondu nirakionire nginya finance bill nirakihatukirio ira na ru warora maundu maria mangi mothe na taxation ici ciothe irongerero iroka ikahutia murimi munini wa haria ground haria thi magiuka thirikari ino magitwira thirikari ino igakorwo ya mama mboga igakorwo ya mundu wa nduthi twina chairman wa nduthi gikundi kia nduthi haha no kurira araharira mama mboga kuria na no maithori maingi kuria matura koguo tugakiuria atiriri thirikari ino ri kai maundu maya mothe tutuire turuagire kai nawe tangiikara thi irore ati bururi uyu ndurathi na njira iria yagirire muri 25 ni kugite mohota gukaga kuririkana andu aria moragirwo mugutigira ni mweka atia gutigira ati inyue mwibeu njeni twamenya mwibeu njeni na aya ni guns tukumukurana atia ni atia mugeka nigetha mutikaigirirwo murigo wa gutuika guns a genuine Gen Z mundu gathi kururungana akiruira kihoto kia andu acio na agicommemorate na maundu maria mothe mahapenire ithu tukua federa na tumai na mai ti makugiriria tia gas tondu na tukithie kumira kiroko tutikorogwo tuya tigwitia gas ile ikio tia gas ikagiriria gunzi cia tumocio kaithararie maandamano koguo njira huthu ya gukurana mundu wina wendi wa kurira bururi wake aumagira na federa na muthenya ucio tondu tugakimention maritwa ma andu aya mari casualties cia maandamano no tugakigeria kumention maritwa mao koguo a genuine Gen Z wina bata wa kurira bururi wake no gacifu na tumai na thayo muingi kugigakinya kwina mirurungano mweri 25 mundu gwitwo John nigetha twikirie ri kwigitongari andu boda boda ni ate mugeka gutigira ati ona inyu mutina korwo mukiruhanio na andu aria hihi marakorwo makiananga bururi witu aria megukorwo makiya hihi bururi witu ira ni turari thinwa news cia inoro waine na turakorwo tukira andu a Kenya kire gutuma andu a boda boda magie na mugaru ni twirite andu itu a boda boda matigirire mundu wothe withinwa sector ya boda boda bururi-ini ni atengera gwesa kwa yake nigetha ayo kindu itagwa uniform kana reflector jacket
ko ni mundu ucio ni mutwarithi wa boda boda kuria Murang'a ni mutwarithi wa boda boda kuria Mombatha ni wa boda boda kuria Embu guku Nairobi tondu tingienda ninge muthenya ucio tukona andu marihitwo tondu makoretwo makirihwo makauthika uru kuthi tugite aria magoka gatagati gaitu matutamoe nitukoikinya ria na ihenya nitu tukametira borithi manyitwo mehiru gatagati gaitu ithu twina mbere maandamano maitu kuri tukwenda kuria andu aria mauthika uru thini wa maandamano akondo ndugakorwo ngite maandamano ma kuririkana makwira maria mateire indo ciao kavoga ikara mucii wetere muthenya ucio hituke uke muthenya ucio ungi no tutigwitikira ringi tuthukire mawira maitu tandu wa boda boda tondu koraga ria maandamano mathira ukora thirikari roka muthenya wa rucini tene magathima stage mothe makirogotaga nduthi makinyitaga andu wa boda boda makiona maratumite gukorwo na maandamano muthenya wa ira tutenda kwira thirikari twihariirie na mundu wothe ugakorwo akiririkana muthenya ucio tugakorwo twikite reflector citu cia boda boda amaitu ni magathii magoro mena reflector gire magakona nduthi cio kahora kahora na tukagwatane na mbeu njethi ona gukorwo twina bendera thini wa nduthi-ini citu na tukuo na tumai twitu ko ni gwenda kwira thirikari muthenya ucio ndikanare mishinga kanare miti ya macembe onao ni magoko nao mahana ta thirikari kuonania ati ni moni ona maiguire uru kuona andu makiuragwo na ngwire ni tuiguire uru muno tandu wa nduthi uiguite muthamaki ni kuga ati mundu wonekana akiandamana aratho kuguru twaririkana ati twi bururi-ini witu ti bururi wende koguo korwo no turio tandu wa nduthi na ni ndera jesi ya nduthi yukire tondu na mbere twino thini wa bururi wa Kenya twina andu makire ma andu milioni 8 aria tu register thaici na tukiona no tuthure mumbunge thini wa itura ria Mathira itura ria Nairobi guko simino tuge no tuthure MC witu no tukoro tugika maundu macio kono njiri andu wa nduthi thini wa kimera giki ura tukore tukigayuka no gakoraga kwina murengo wa sako eno kwina murengo wa sako eno rengi siasa cia mwako wa 2026-2027 ni gwenda tunyitane either we ona korwo mukabira umite Embu umite kuria Murang'a umite Nyeri ningenda kwira andu aruthi manyitane na nigetha twote guteithia bururi uyu gutikino gigitungiona ona tugitira twandamanaga tuture tugaga ati ni thikanire kauru no nginya tuwibange nigetha 2027 tutigire kuma gitikia MCA kinya gitikia president twina andu aria maramenya bururi wa ni kuga atia na nikio nduite matuonanie ngoretwo ngirugama ciama matuko maingi no ndirugire indino ndikuruga maembu ngurugama guko CBD guko korwo na madomono maingi na nigetha ute kugitira agency to ni njuda twika MC wa CBD andu aya matura mahuraga andu aya ni ngamagitira ta MC wa Nairobi kono nyende kuria andu wa Nairobi 2027 ni makandirikana na makae kura ciothe na nigetha ute kugitira Nairobi na ute kugitira bunge ya burudi kana thukangio tondu yathukirwo ni kustia te mandu mathukirie bunge ni mikora ya hauthikire ko ndatwika MC wa Nairobi njitikitie bururi ni ukwagira ni kugitira capital city jeru itu thengio muno makiria nigetha twikirie gitonga ri na ndagika imwe angikorwo ni gwakorwo kwina mirurungano mweri 25 ri ni ugwiciria business community ni marabatara kumira marangire biashara ciao ndingebagiria moimire na tondu mangia kumira ningi mikora ni kuingirira ona ithu twita andu andu kira tugethuthika uthera cira no ni tugokira tene stage citu ciothe tukorwo twikuo kono njuri kinya ruti ya biathara muthenya ucio wa kuririkana andu aitu ona ni metikire kumira tene nigetha kura mikora yothe ngigakorwo ndirenda kuguru nigetha erehwo ni tukamikũrana na ndinoiga muoneka mahuro igiuga ni manyito maneno kwi thirikari nigetha kugia maandamano ma thayo no nyende muthenya ucio kana iyo ona thirikari ya Kenya kinya mugathe president ona kino twende akiyumirio na akiyoke bunge okio na akimaguru ona akiuge undu ucio ndwari mwega kuno tirabatara tu mbeu njithe yumire iki no twende kuona kinya bunge na twathurire ona muthenya ucio makiyumiria ona ma MCA meyumire kinya mundu wothe kinya wa thirikari ndagana twike magaikara maobici-ini ke tunyitere turi bururi mugima na nigetha twitikie muthamaki ni arahedire ri reke muthenya ucio tukamuona bunge okite na kinya speaker wa bunge na bunge ya bururi muthio ona ni mahera na matigetikira ndu tumoragwo ringi ndirakorwo ngirwo njikirie mwaro mundu gwitu gitonga wa boy kwa ihinda riri tuthi na brenda direct tu muthenya wa umuthi igi uhoro igi marihi ma ngero cia mirurungano angikorwo gitongano na nyamukira imwe kwa imwe mwaro uri kuri we Nigatho wa Karura na andu acio ethi mwena ucio wa studio na tukwirira hau uhoro wigie mibango ya tariki 25 muthi murauga nikiririkano kia andu ethi JM na waciari kuria matura-ini ona nginya matauni-ini marauga kana ungimoria maramuhoya mutikaumire tondu marauga JM wakwa hota kumira arathu acoke ari kionje kana ona ndimwage kaimana niguo
hatire njira ingi mungiririkana arunanyu tiga tukururungana? Wa mbere ni wega ona tukiuga kururungana tukongerera kiugo gia bata muno mururungano wa thayo tondu ni kumira kuririkana njamba ici iria ciateire mioyo kana ikigurara in the line of duty ya gukombora bũrũri witu na Gitonga angikorwo president ni ara apologize na arauga uria kwahandikire ni ndacunga muhera aciari matifati gukorwo angikorwo president genuine then aciari matifati gukorwo na guaya na no ndigwo ni kingituma mundu waumira na federa mundu waumira na Gachibũ na Tũmaĩ arathwo koguo muthenya ucio no kaundu kanini tu guthie haria kuigirira mahua makaririkana we Rex Masai we njamba itu ni twagukungwira muthenya wa umuthi ni twakuririkana no na kuri uguo Gitonga ri no na by the way na aciari ni turamehoya andu acio makuire ti njamba tu hari mbeũ njithi ni njamba hari bũrũri wothe na ndakena tondu ndaigua mũtongoria wa andu a boda boda ni arauga ona ni magakorwo mũhari-inĩ wa mbere tumire turirikane njamba ici twita bũrũri wothe no na kuri uguo ri muthenya ucio wa mweri 25 tiguo gakorwo muthenya wa mwisho kumaririkana na kumakungwira muthenya uria ari niguo gathuru mundu gakuririkana na gukungwira njamba ici ciakuire muthenya ucio wa kugeria gukombora bũrũri ni haria hari guthurana na njire mbeũ njithi undu umwe muthenya ucio ni taumirire na tugikorwo tugitetia mawogomu ma thirikari tutifatie kwirorera ite igithie oguo koro ni twari na atongoria mbeũ njithi mara believe in our ideology thini wa bunge ni mangiakorirwo makigwithia finance bill ona mbere ya tumirite ona itego gutua miario kuria atongoria na hindi yo mari andu ethi na thaici niyo turona mukiugiriria nego o inyu andu ethi na hindi yo matia muiguire no ungirora Gitonga gicunje kiria kinene kia atongoria mbeũ njithi aria mari bunge hindi yo matia support ile finance bill iyo Gacheri ga kuria Kirinyaga Gitonga mukunju wa kuria Manyata andu ta Babu Owino ungirora atongoria cio no tumagwete aige a aria ni atongoria mabilivete na ideology cia mbeũ njithi matiari mwahucio koguo koro ni twari na Gacheri aige koro ni twari na Gitonga mukunji aige thini wa bunge yo ona tutingiakinyire hakumira tondu already ni mangiatuikite mugambo witu koguo ngoria mbeũ njithi ona ithui ni ndita JM makaria kuria mukuru-ini ni tumire twaranirie na aciari aitu tumere atiriri yes ni murakiuga tutikaumire yes ni murauga mutirenda mbeũ njithi mathi na mbere na kuragwo turi hei angiko ni murona twina utongoria thini witu come 2027 eke mbeũ njithi aria meguka mamwihoe na ni muona mundu ena kioneki mutumei kuria bunge amurugamirire haya hau arikia nao ha bunge tariki ici 25 makiria andu ethi aguku Nairobi na mataoni maria makirigiceria na aria maeko mena uhoti wa gwikinya guku ira atongoria aria maragithiete kuria nyumba-ini ya Jogoo House agukinengerana notithi ya mirurungano ya thau mareriria andu maikare micii makiria aria mayukaga biacara Nairobi koguo ni kuga iyo ni hathara muthenya ucio watarwo na ungeringithania na mbere ya umururukire hindi ya mirurungano ino ni namba nene muno makiria na marauga magathie hari uguo bunge kuiga mahua ndukwona tari githagathako kinene kiri haha na tondu na mbeo yothe biacara ni ciahingwo maihurite gatagati ka mucii munene wa Nairobi ningi ni merekera bunge na uigi ucio othe na bunge ni kundu kugitire iyo no njira iria tungiririkana muthenya uyu nayo na ni njega bwana Gitonga ngwenda kuga na kwira bũrũri witu wa Kenya aria othe maratukinyira no thio miruru witu kindu kia mbere kumira kwina kihoto kinene no ndu ucio no wagirwo ni gwikwo na no njenda kuria ona mawoni macio maroiga andu matikoimire kuhega kuririkana andu aya hindi ciothe thiini wa bũrũri wa witu wa Kenya ni kuri na thigũkũ tucitaga thigũkũ kana mithenya tumira public holidays igirwo nigetha tukoimira kana tukahuruka muthenya ucio tukaririkana andu aria maturũire wiathi kwina madaraka andu moimagira kwina jamuhuri andu moimagira na nigetha turirikane ona kuririkana wega muno makiria thiini wa katiba iyo nguru kwari na thigũkũ tweta na ya gicenjirio etagwo Moi Day tukaririkana uria president wa hau kabere uria kiti ati atwarithĩtie bũrũri ũyũ muthenya ũyũ wa kumĩra wa mweri 25
ni wega kwira andu aitu wega muno makiria angikorwo uma fiu ria president aroigire ni arari na ngoro emwe aroiga andu aya ni araigwa risori muno ni arahera muno ni uria thirikari ya behavior muthenya ucio ni araigwa akenda kwira wanaici ni igwite ngoro yake ina ruo muno tutie no kuigwa guaya tondu uria waria ni munene wa bururi niwe commander in chief no uria koiga era thigari icio mutikarathia andu acio maguru iguti muthigari gwa rithathi agikera muthigari mutigakuwe na micinga ina rithathi niguo nikugathie no thina uria munene ugituma no ratuma nginya aciari ituma igwe guaya kwira andu matikoimire ni kwaga imani na miario ya mutongoria wa bururi tondu koromena umo igwe president aroigire ugo niguo gugathie mukoimira gutire mundu kamuria kiuri na inyu mumire mutware kiririkano kia andu aria monire mathina macio thina uria munene turi naguo kwa mahinda mane kuga atiriri gutire mundu wa bururi uyu witu wa Kenya wari na mwihoko munene toria twari na mwihoko munene wa thirikari ino ikiingira githurano kihituku uria twini ndukiro horo wa mama boga mundu wa boda boda from bottom to up no tiamenyaga ni app ya guthie kuna ni bottom ya kuma mwena uriku na hau niho tweregereire muno ati tukieregera ati maundu ni megucenjia mundu wothe ari na mwihoko na in fact yatumire ithue muno makiria akirima iki Mount Kenya tumene president Uhuru wa Kenyatta na thikari ire yari kuo na njira ya kuona ati tatwahinyiriirio muno uria guka ni wale ugutukinyia kuria twendaga guthie niho twekirwo thirikari no ni ya mundu wothe no mahitia haria mari no kindu kimwe ni kwaga kuhingia iriko hau niho thina uria munene uri ho na president kana thirikari atwi nayo na kagu no gwega kuga atiriri angikorwo andu tuthiaga mashuja tugacerekera tugathie jamhuri tugathie tukaririkana mahinda macio rore thirikari yarwagira wiyathi ona hindi no ya mweri 25 ti mahitia kumira kuririkana andu aya okay haya ucio ni woni wa andu ethi makiria aria makiri guku studio ni citu ndio waku mwirore ni uriku wigie andu ethi gukirwo makirurungana na njira ya thayo ari kiririkano kia arunao aria makuire hindi ya mirurungano twambe twikirio hanini wathie kuraya turacokereria Nere washira no oge muci handu hathaka na hahoreru. Faith Holiday Homes nera koe kamweke ga kugura broti cia 50 by 100 ciana title deeds na thogora wa kuma 900. We broti ni ici ni ukona kundu guthaka ta iria ria Naivasha na Mount Longonot. Broti ici cia thini wa mutaratara wa Control Development Naivasha na wina ngari no daika 5 tu kuma Naivasha town farafaini ya guthie Longonot. Kwena mai thitima ona swimming pool. Araneria na ithue kuhithukira 0790 537 851. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812 *789#. Ririkana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya? Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Ha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver na nigeto Nono hadisi ya manake tall dark and kind nyitanira mwena idwe each and every Saturday kwa jadha inya sio tuko nyeje dha thita Party Masters. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho Burithi na nyuki gwetha muingi maranirie thutha wa ngero cia mirurungano ya Ebola. Wa mwari woragirwo mirina na mihituku uguthikwo Meru. Nyanake kugeria kuhamurithia mutumia umwe na mwari South B ngucanio-ini ya mugunda.
Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwerorera rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge wako na tũkũhingũrĩrwo nĩ aikaria kũrĩa gĩcũa-inĩ tũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Francis Madi nĩgetha tũhe meciria ma aikari. Gatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na uge kana ndereti ya mũthenya ũmũthĩ ĩgiĩ marĩhi kũrĩ arĩa makĩhutirio nĩ mĩrũrũngano mũno makĩria mwaka-inĩ wa 2024 na tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari a kaunti ĩno ya Mombatha nĩgetha magĩtwĩre o uge wao nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa marĩhi maya ũrĩa maragĩkorwo magĩtabanio kana megũgĩkorwo magĩtabanio matwĩre kana hihi nĩ marona kana megũgĩkorwo magĩtabanio na njĩra ya waraganu na magĩtwĩre uge wao hihi nĩ ũrĩkũ mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũkĩerekeire kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 ĩrĩa mũno yatabanirio nĩ gĩkundi kana nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makĩĩtaga Gen Z. Thengiũ ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũgĩcokia ũgĩtwĩre we hihi uge waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa marĩhi maya. Niĩ njĩtagwo Peter Kiama, director wa NGO ĩtagwo Haki Yetu Organization na ithuĩ tũkoragwo tũgĩtetera ihoto cia mũingĩ. Marĩhi macio matiganĩte ũcio nĩguo mũrũgamo witũ atĩ marĩhi macio matiganĩte tondũ ndũngĩhota kũrĩha muoyo wa mũndũ, ndũngĩhota kũrĩha mũciari ũtete mwana wake, ndũngĩhota kũrĩha mwana wonjetio. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa accountability ya maũndũ maya ma mĩtugo mĩũru ya borithi rĩ kana ya thirikari rĩ no mũhaka twambĩrĩrie na justice, kĩhoto. Na kĩhoto rĩ nĩ kwamba kũnyita arĩa mekire mĩtugo ĩno mathitangwo na mohwo nĩgetha tũkorwo tũrĩ sure atĩ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magakorwo magĩka mĩtugo ĩno ya kũraga ciana citũ kana gũcinyita mĩgwate ikora na itiramenya kana kũrĩa cirĩ kana gũtũma ciana citũ itũĩ hanyũka gũkũ na guoya. Koguo andũ aya mekire mĩtugo ĩyo rĩ mambe manyitwo na mathitangwo na mohwo. Kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩama. Amaretwo nĩ njĩtagwo Peter Ngari wa Gĩthua na niĩ ngwenda kuga ũũ mbeca hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ cikagũra maica kana mũtũrĩre. Mwana waku wothe ũmũrerete kuma mũnini, brother yaku, sister yaku, mamu wanyu, baba wanyu ndakanagũrwo nĩ mbeca. Koguo thirikari andũ arĩa mamathi magĩtũinagĩra atĩ gũtirĩ president mwega gũkĩra Ruto maririkane ona Uhuru ũcio mataramwenda na Kenyatta na Moi na Kibaki gũtirĩ president wothe ona Trump wa America angĩgũra maica na mbeca. No ũndũ wa kerĩ mũririkane atĩ maandamano maya ma Gen Z 2024 kũmarĩha wega nĩkĩ nĩ na kĩhoto nĩguo harĩa marĩ makome wega na ithuĩ tũkorwo tũmahete kĩhoto kĩao na thigari ciria ciekire maũndũ moru macio makũraga ciana icio na kũhũthĩra hinya ũru matwaro igoti-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩega ũngĩhe mũndũ nĩguo na mwana waku aciarwo kana mwana waku we mwĩrori wa Inooro TV nake agoka akore kĩhoto augage atĩrĩrĩ tiga nĩ 2024 maandamano macio tũtigĩe na kĩhoto gĩkĩ kĩa rĩrĩ thigari ahũthĩra hinya mũingĩ nĩ gũtwarwo igoti-inĩ na yohwo maica. Kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩega kĩrĩa Ruto angĩonia thĩ ng'ima na Kenya yothe handũ ya rũma atĩ we nĩ araririkana na nĩ endete a Kenya othe haswa andũ mbeũ njĩthĩ. Thengiũ na ngatho nyingĩ ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa aikari ya kaunti ĩno ya Mombatha makiuga nĩma gũtirĩ marĩhi o mothe mangĩkorwo makĩhota kũrĩha muoyo wa mũndũ na kĩrĩa marakiuga kĩbatiĩ gũgĩkorwo gĩgĩkwo nĩ atĩ gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakorwo gĩkĩhanĩka mũno makĩria kũrĩ arĩa matabanirie akorwo nĩ ta nguraro arĩa magĩtabanirie ikuũ cia arĩa makĩhutirio nĩ mĩrũrũngano akorwo nĩ kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo na nĩgetha ona arĩa magĩhutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno makorwo makĩona marĩhi mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ gũkiuga nĩ mbeca marakiuga gũtirĩ mbeca o cio kana cia mũigana o wothe ingĩhota gũkorwo ikĩgũra muoyo wa mũndũ. Thengiũ ngũcokia mwaro na kũrĩa studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Atho cia mwanya muno makĩria Madi kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ na aikari na ũndũ ũmwe metĩkanĩria nĩ atĩ gũtirĩ mbeca ingĩgũra kĩhoto ona kana muoyo kana nguraro o yothe ya Mũkenya kana o mũndũ o wothe o kuma kũrĩa guothe aragĩikara thĩ ĩno. JM tũkĩrĩkĩrĩria igũrũ wĩgiĩ tarĩki ici 25 aya tũrakũngũĩra aya tũraririkana nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao na wĩheani harĩa marĩ nĩ marakenerera maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria harĩa marĩ maroho mao maiyũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno na maithori mona maũndũ marĩa matũmire o mathiĩ kũrĩa street-inĩ na mĩoyo yao yũre matirĩ makinyanĩra.
mara mona oko ni kugithiaga uguo roho wao ni njui ni urahoera ari othe maratwarithia na mbere agenda eno na ngwiro ndumwe gitonga he ndumwe andu mariganagirwo mararigwa Gen Z tondu hindi ciothe turerwo ikarai micii tigai kumira no Gen Z kiria mararora ni atiriri yes no atwira tutikaumire tutire mawira na twarora ri no tukorwo na mawira no ni mundu fulani wetahiririe mabesha mothe ugakora makarora makona atiriri ino ni State House yatumira 2.5 billion kaidene ka wiki 3 kogwo mundu ucio mucia kona atiriri ndiagite wira tondu Kenya ndingihota guthondeka mieke ya mawira njagite wira tondu hena mundu umwe uretutirira maundu maria mothe fati gukorwo ngenjoy mujenzi uyu akeuria atiriri nguthie na mbere guikara nditoro bururi uthie na mbere guthuka nai kana ni nyumire njuge ni menyete kihoto giakwa turikie second 30 tukirikireria njokerie ngatho ari othe matwirorera na njire andu othe Gen Z tigukoma makomete kwiragwo gucoka thutha kwa ndrume tiguaya ni kugira nditi tutikariganirwo ni kioneki kiria twari nakio tunyitanirire ayuthi acio mahurukire bwana gitongo nduria thirikari ingika wa bata muno wa kuonania ni raririkana ayuthi acio mahurukire na aria magereire mathina maingi aria mateire biashara ciao angi tutoi kana ni magokira thiini wa biashara nginya muthenya wa umuthi tondu gwiciria na biashara ingiriukio ni ciringi 100 na economy ria turi nayo ya bururi wa Kenya muthenya wa umuthi thirikari ni kwenda kuthikiriria kihoto kia muingi na njira nene muno makiria na nigetha undu tocio ndukanecokere ringi na ndukanahanike bururi witu wa Kenya mbeu njithi ndoimagira ni tondu yari na thina na thirikari yoimagira no getha mugambo wayo wa mbeu njithi utikene waiguika na nigetha ukinyanire na njira yagirire so no ndukihoya thirikari na gitio kiu atiriri tutire na thina thirikari no bururi witu wa Kenya muthenya wa umuthi na tondu ni tuwe katiba itu ri eroiga ni ihinda ria miaka 5 ugathio githurano hindi ingi na no gwikikio na mbere yo no kuringana na njira yagirire ni kuga ati ni miaka 5 thirikari ino tumihoye na gitio muno tutana kinya githurano iki twerekeire kia 2027 ni thikiririe mugambo wa mundu mwithi ni thikiririe uria Wanjiku aroiga no tiarehe mawoni make agatungio rithathi na tia gas mweno uyu ungi na muturia wa mundu ucio gakinya mwisho so ndore kuhoya na njira ya gitio kuga na andu moimira mweri 25 ni mathikiririo magakorwo mena kaundu kanini muno agakuririkana na gwathire na undu ucio ni kiririkano gigutura gikiaga ku bururi wa Kenya ati nginya mwaka ukite thiini wa githurano kia 2027 no tugakorwo na kiririkano kiu thiini wa ballot so ndore ingida kuga wagutiriha ni kuga atiriri mbeu njithi ni turugame na murugamo omwe na tutigetikire kugayukanio ni maundu ma ukabira kana maundu mariku magituma murugamo kioneki kire twari nakio kiego kinyanira ngere andu akuria gwitu mukuru-ini na kuria makiria muno mukuru-ini central nitule hamwe muno nao na tukuruta wira nao githurano giukite alright tikatho cia mwanya muno na wahunduka ku umageithie ucio etagwo Charles Makari mutongoria wa andu ethi kuma mwena ucio wa mukuru central oro hamwe na JM Karanja mutongoria wa andu ethi kuma Kinyona ku ni county ya Murang'a hau niho tugwikira gaturumo mwena uyu witu no tafarira ndithirite twikie mwaro mwena uri ungi wa Wakarura nigatha mundu gitonga ona ithe no kurikiriria turarikiriria tafarira itu muthenya wa umuthi na ndiwi icigo ciaku cigukorwo ciriko cia muthia uhoro wigie mweri 25 kuri thirikari ni ati ungimera ni icigo ciakwa cia muico angi address thirikari na all stakeholders na Gen Z amakiria ibeu njithi yothe thiini wa bururi witu wa Kenya tutigetikire kugayukanio leke turuire kihoto gitu nginya gikinyanire njoke njuge muthenya ucio leke twitikire gwika commemorations tona dikumeta mirurungano commemorations demonstrations cia thayo tugire no gachifu gafedera na tumai mai mati makugiriria maithori ma tear gas mai maya ni mukiuria tugikaga namo nundu maundu ni magikikaga na njuge thirikari kana andu aria mokaga kurehe ngui hingora kwina maandamano kemerwo rita riri tutikuoya maundu macio na uri okonekana akioya kindu kia mundu kana agiikie higa
ni tukamurie we utumitwo nu tondu ucio niguo wigiririki witu tuheo our rights iria ci thini wa constitution cia gwika kindu gitagwo freedom of expression and freedom of demonstrations peaceful one chiko cia cia mbusho juge beu dithu na wigiririki we are over 35 millions na gikoni trade ku liberate for you witu wa Kenya reke twetikire ko ya kura na twetikira ko ya kura to kuracia kanua tugage one term to kuracia kanua tugage ni trade kuingata mundu kuma thirikari-ini no riria twina kura moko-ini maitu ni tukahota kumuinukia tene muno tutigetikire kugayukanio andi mwire ati tondu ni wonaga tutigetikire kuno ni our leaders mitugo no turonire thiini wa bunge ira ciiko iria turonira aria marahatukiria ni ati bunge atukimatuma kuria tondu akiingira giti-ini kiu ni okiria gituhe mbeca gituni tutingihota kumuria ati tondu wathire bunge guturugamirira ri tutingihota ku account tondu ni atonire na mbia ciake koguo reke 2027 twetikire kuhe wigiririki andu aria magirire na turore andu aria mangihota gutwarithia bururi witu wa mbere juge ngirikiria ngucokereria kuria gwitu mathira na mukirie kuria kiri mukoini ngumageithia muno andu akura kiri mukoyi ward na mathira yothe na aria ndongoragia indo wa Mathaithi parish tatu mundu president na aria giothe na ndimure inoro ni muci wa andu othe thengi muno Edward Kenywa Muyuthi tukiriki na mundu gwitwo John Njero wigiririki wa andu thini uriku mweri 25 na ndagika imwe tu ingienda kuga muthenya ucio wa tariki 25 ni hakwa ngoro-ini yakwa ti ati ni andu magakorwo makirurungana no ni kuririkana ati ni kuri andu itumatire mioyo yao magite indo ciao mawira magithuka o ture tuonaga thini wa oride ciothe ni gukoragwo na kuririkana no nyende kwira thirikari ndikana kuyo ndu no rito muingi ugakorwo ni marehe makari maingi ni maukata mokite kurwa thirie magithurwo ikirona magitia makaga gututhikiria kuno njuge to tugere guthura na ngirikiriria reke tugie na wagiririku wa gugathura ndo magirire na njire andu a CBD ni ndamageithia muno na nginya murathime na mukaiga thayo na mugetekera guthura nduke MC wa CBD. Asante sana thengi muno makiria mundu gwitwo John Njero ni amwe atongorire tu muno muthenya wa umuthi thiini wa ndereti itu ni rito riako ni wakarura wanyoto na tuma haha no tugukumenyithia uria bururi urathi na mbere na kuigariura. Koro gutire kindu urahitha wa mukoborere thigari niki no atweka bloga ogo jikana de hoje ka interview kai oi nienda kirama oi ndugu hitha ku urakihitha niki na twikite interview itijata ndagika no turaria na etha ici hakiwi tu ndari wira tigo nie gataru nginya nie gataru kingori ndarenda kunyona na maitho make kai ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondwara faru rwake nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe tararayo riu ni mugunda wa Edeni ti mugunda wa Edeni ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm abugi riu ni mwakinya kuria kuo ogo muraiguite ni muna niguo kuhuana mai na thitima ni muna ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea na farfara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7
mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe. Hihi ni uwe thimu yaku ikuwite giko kingi ona gukira kioro? Ni ndiuwi ona ndi ndaigua. Na hihi ni uwe o wako motuko mathaa meri ukoragwo thingi iroto-ini? I don't know that. O kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria nigikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere. Nyitanagira na nie Winnie Kimani wa Mugai o muthenya. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Murithi na nyuki gwetha muingi maranirie thutha wa ngero cia mirurungano ya Ebola. Wa mwari woragirwo mirina na mihituku uguthikwo Meru. Nyanake kugeria kuhamurithia mutumia umwe na mwari South B ngucanio-ini ya mugunda. Kada cia mwanya muroreri wa Inoro TV ni gwitikira kunjaria na ithu thiini wa miaraho ya muthenya wa umuthi. Njitikiria kumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura andiki aitu a mohoro mari kona ciothe makimatha mohoro maya giguthomera ritwa riakwa ni Wakarura wa Nyoto. Na tukiambiriria ni ati atongoria a ndini a matura mbeu njithi oro hamwe na andu aria mahutitio ni mirurungano ire koretwo okuo guku bururi-ini ni morite arurungani gwitikira gutabania mirurungano yao na njira ya thayo kuona ngui iria ciumagiria hindi ya mirurungano ino itigaga a Kenya magitara hathara ya mirurungano. Makiaria na andiki a mohoro kuma mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado, atongoria aya ni marutire mukana andu aria mekuruhanagia na wici na gututhura ngui mirurungano-ini makienda matige kaimana kuona ni magukorwo magitacukirio makinya ni thirikari. Meri ino ikoretwo kuo hari mweri ino irekereirio kuri thirikari na a Kenya riria atongoria ngurani bururi-ini mathite na mbere na kuga ni magatongoria mirurungano ya kiririkano kia mbeu njithi aria moragirwo hindi ya mirurungano guku bururi-ini tariki 25 mweri-ini oro uyu. Tunajua ni haki ya mwananchi na ndio sauti ya mwananchi, lakini ikifuatwa sheria zake na utaratibu wake. Iwapo itaenda kinyume na hivyo, inakuwa ni maafa na maangamivu kwa mwananchi ambaye kwamba bado wewe unatafuta haki yako. Ukiangalia maandamano mengi ambayo yanafanyika katika nchi yetu hii ya Kenya au Kitengela, ambapo kwamba sasa hii Kitengela tuko namba 1 katika Kenya. Ukiangalia hasara inazopatikana kwenye maandamano ni mingi sana kuliko faida. Maandamano yenyewe hayatimizi malengo, kwa maana ya wakora kama hao ambao tunaletewa na wale vijana wawili watatu wanne ndani ya mji ambao wana ukorokoro. Tafadhalini muache, kwa maana tarehe 25 hakuna maandamano itafanyika mji huu. Tarehe 25 wote tunajumuika kwenye uwanja wa Kitengela kwa ajili ya maombi, kuombea walokufa. Viongozi wetu wa kidini watakuwepo, tutakuwa na sort of entertainments and candle lighting. Mambo watu kuingia barabara tukisema tunaomboleza walokufa alafu siku hiyo tena tunazika wengine, hiyo tumeizika kwenye kaburi la sahau. Wale tumezika, tumesema it's enough. Tunaomba ya kwamba hili jambo isirudie tena, na kama viongozi wa kanisa tuendelee kushikana pamoja na kuwaombea vijana wetu ili tukaweze kusimamisha Kitengela to become a great city again.
Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui ni orĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ nĩguo kũgacĩrithia harĩ gũkũria wa biacara na ũtonga wa bũrũri. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ mwandĩki wa kaunti ya Nakuru Benjamin Njoroge mwena wa Tayari Moro, Lee araiga wagagu wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ nĩ ũcangĩire harĩ gũtharara kwa biacara nyingĩ, akĩũria a Kenya kũhũthĩra njĩra ingĩ cia gũkinyia mateta mao kũrĩ thirikari thengia ya mĩrũrũngano. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna nĩ wewe na riboti ĩno ona makĩria. Kama nchi, Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui orĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ, akiuga gĩthagathago kĩa ũteti kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũma aigithia aingĩ gwĩtigĩra gũka bũrũri-inĩ. Mimi naongea kila siku na wawekezaji, banks, supermarkets, insurance companies, and some of the questions they ask me is we want to set another 10 branches in Kenya. The first question they will be asking, which region should we go? Will you go to a region where you are assured of being banned when there's a maandamano? So, if you make Molo or Nakuru or Naivasha be the place where investors don't want to come, the first victim ni watoto wenyu. Lee akiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra mahinda kwa mahinda bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthararia biacara nyingĩ. Don't need to ban our roads and our shops and our businesses for us to make that point. So our responsibility as a church and leaders is to create a society we can live with. Uge wa Lee ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria ngũrani. Let us put morals unto them. Because we don't have another country, we will go to buy or borrow. We don't have another county if we destroy the Nakuru County. We don't have another Molo town if we destroy Molo. So let us build that relationship where we are united, we stay together. Ũteti-inĩ Minister ũyũ ũrĩa warĩ gavana wa Nakuru akĩonania mweneni wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ugavana itĩna rĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Ni wa nini? Kwa hivyo tukifanya siasa, mwaka ya siasa iko makosa. So hiyo wakati ikifika, mimi nitaenda hapo Molo line, nikate tikiti, nirudi wapi? Sindio? Sindio? Tukuje, tuangalie, tukae na wazee wa Molo, wa huko Kuresoi na mahali ingine huko kote, tujaribu kuona vile tutakavyoweza tengeneza kazi yetu na vile tutakavyoweza kunyorosha. Atongoria aya mararirie maya marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ mwandĩki wa kaunti ya Nakuru Benjamin Njoroge mwena wa Tayari Moro, handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Tayari Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ateti matiganĩte a kĩama kĩa UDA nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ na ateti kuma mĩahũ ngũrani metĩkĩre kũiga thayũ rĩrĩ kambĩini cia gĩturwa kĩa Ol Kalou ĩnyitĩte thing'a mbere ya ithurano nini cia mweri tũrorete. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Cecil Mbarile maugĩte mũkenya o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũikara kũrĩa angĩenda gũkũ bũrũri-inĩ. Simon Ngure nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kaimbaga Ol Kalou nĩkuo atongoria maratũnganĩte na ikundi cia atumia na gũkinyĩrĩria bata wa gũthingata thayũ rĩrĩ ithurano nini cia Ol Kalou cikuhĩrĩirie. Wengine wanakuja hapa wanasema hapa Ol Kalou wanataka kulete vita. Sisi sio watu wa vita, sisi ni watu wa amani na tunajua hizi siasa tunazifanya na amani. Kwa hivyo tunakaribisha wageni hapa Ol Kalou na hapa Nyandarua. Wageni wakuje na wakuje wote. Maugĩte ateti a mĩahũ ngũrani marĩ na wĩyathi wa gwĩkinyia mwena ũyũ na kũhũrĩra ndebe arĩa maranyita mbaru bata tu mathingate thayũ. Sasa kama Wamombi ametoka Mathera na ako kwa serikali, kwa nini sisi tudanganywe tutoke kwa serikali twende opposition? Sasa sisi tunaambiwa na hii ati tuchague iko na Muruke, tuachane na hii tunapata maziwa. Na hii iko na Muruke, asubuhi ikifika Muruke imepotea. Mambo ya kutishia watu ati wakikuja Ol Kalou na waonekane ni wageni, hiyo ni mambo yamepitwa na wakati. Wakenya wanafaa kuenda
kila mahali, na mahali mtu anataka kuwa anafaa kuwa hapo. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mathera Eric Wamũmbi na mũru nawe wa mbunge ya irathĩro Maina Karobia, arĩa ningĩ maugĩte magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau ta agent ya kĩama kĩa UDA. Tumekuja hapa kuwaongelesha, kuwaombembeleza. Sisi ni tofauti na wale wengine wa matusi. Sisi tunakuja hapa kuhakikisha kazi ya Olkalau imefanyika kama vile inafanyika Mathera constituency. Kama vile kazi inafanyika pale wa Munyoro, hata hapa Kaimbaga Olkalau itafanyika. Kenya is a democratic country and we have no time for anarchy and mayhem. The people of Olkalau deserve development as any other part of the country. Viongozi ambao wanaturudisha nyuma kwa incitement na vita ni viongozi ambao wakati wao uliisha. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Kũgena kuonia atĩ gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake nĩkĩorotete wongerereku wa ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ, gĩkiuga mĩario ĩmwe ĩratuhũkwo nĩ ateti bũrũri-inĩ nĩ ĩracũngĩra wagagu gatagatĩ ka mũingĩ. Makiaria marĩ mwena wa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi, atumia acio magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Rahab Muiu. Atumia acio maroria ateti maunĩre kanua ithigĩ nona matigakorwo magĩcũngĩra ngũĩ gĩthurano kĩerekeire. Atumia acio maraiga kwagaga kwa bũrũri nĩ gũcũngagĩrĩria wagagu wa kũhotomia ũthii wa na mbere, no morĩtie atumia meyumĩrie kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria. Mimi ningeomba twende. I know the temperatures are high. This vote will be in 2027. Tutafute kura, lakini let's not behave as if we are voting next month. Honestly, we will be voting in another 14 months to come. Twende pole pole and then tuchunge ile lugha inaingia kwa TV kwa watoto wetu. Because the things we are seeing, we've seen killings and we have seen many things. Some of the pronouncements come from this same television. So all leaders, mimi naomba na ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Let us be careful what we speak when our children, our grandchildren are listening. Nasaweka wamama wengi kwa hiyo viti na tunaweza hao wamama pia wakishaenda tunawaomba. Kuna wengi wanaenda na wakiendanga. Tunakaa tu ngazi, wanapanda wamama wakifika juu wanatusahau. And I also want to encourage my fellow women that let's not fear politics. We are all equal and we have what it takes to lead this nation. Kũgena kuonia atĩ amware mũingĩ na etĩkia a kanitha wa Gatoreki nĩ magomanire kugira ũhoro mũtumia Aslimina Akaremi mwena wa Nkabune kaunti-inĩ ya Meru thutha wa kũragwo. Wamware ũyũ oragirwo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku kũrĩa akorirwo na nguraro cia mũtwe, ngingo yake yunĩtwo na ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania nĩ kũragwo oragirwo, no mathiko make matikoretwo mahanĩkĩte meri 8 rĩu thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũrũgamia mathiko make ĩkĩenda kĩhoto. Arĩa manatungata nake na mana koro moko-inĩ make kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ya ũtungata wake nĩ mamũrahĩte na gũkorwo makiuga ũtungata wake ũrarĩ mwega. The reality will come to be known. Just like these young people are saying, it is very difficult to think of forgiving somebody who cuts another's life, and we are not sure why they did it. She raised bankers, she has raised lawyers, she raised doctors, she has raised nurses, she has raised politicians and very big people. Her children are all over the world, not just in Kenya. I would have loved if your spirit dealt with your murderers, but you've suffered enough on earth. Rest in peace. Whoever did this to our mom, please, whatever you needed from her, was Mutumia ũmwe na mwari arĩa maikaraga mwena wa South B County ya Nairobi rĩu maraikara na haho thutha wa mbũtũ ya Nyanake kũhithũkĩra mũciĩ wao thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio makĩenda kũmahomorithia.
Kuratuika nyanake ici ciethaite maũthiũ mao cikoretwo cikimahumurithia kurumirira ngucanio ya mugunda iria ithiĩte igoti-inĩ. Mutumia ũyũ na mwari makiuga maikarĩte mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Mutumia ũcio araiga akoretwo akihũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya South B gũtarĩ na umithio, ona hwaĩ maraire makiagagio nĩ nyanake icio. Gũgĩũka andũ magikorerera mami ararĩ nyũmba, ona nĩ ageni aretagĩrĩra mahoya. Kwĩna ageni atumia mahoya marokaga, arĩ hau areterera andũ aingĩ maraingĩra nyũmba. Mbere yao kwarĩ mũndũ wĩtagwo Zakaraya Baraza na nĩwe auctioneer. Akiuga atĩrĩrĩ, erĩtwo arute andũ na arĩ na court order. Mami arageria kũmwĩra rugamia hanini hei marũa macio nigetha hote kumenya no ũyũ wauga nyume tondu ni court order na niĩ ndihetwo notice. Gũtirĩ mũndũ ũkĩte atĩ kumwĩra atĩ nĩ agĩrĩire kuma nigetha ona ambĩrĩrie onake kwĩbanga. No maũndũ marĩa tuonire ũtukũ ũcio atĩ twaheana marũa monania stop order. Andũ gunza acio maroyaga indo tondu ne maroye ma laptop ma electronics na maũndũ iratũ na nguo ma mũndũ no akũiyĩre iratũ cia mwana marutĩte indo electronics na indo very expensive na speakers icio nĩ ciora tondu tũracietha na tũtiraciona. Aya marerwo marũgame maikara kando na reke ngwĩre cibũ wa kũndũ mũndũ a respect cibũ wa kũndũ tondu nĩ okire na akĩmera mweterere nginya thaa iria maũndũ maya magũthiĩ sawa, tweterere tuigue ũrĩa tũkwĩrwo. How did it then happen overnight? Nĩ kwagĩa na mũndũ ũroka gũkirĩmu atĩ nĩwe mwene kuo na arĩa maikaraga kuo nĩ matuĩka tenants, na gũtirĩ ũndũ ũkoretwo kuo atĩ warĩrĩirio kana ũkerwo atĩ ndũĩ mũndũ ona angĩgĩtuĩka tenant wa mũndũ nĩ ũgĩaga na some sort of an agreement. We also sought a court order. We brought the court order by 10, by 4. They said they cannot honor it. If I would have brought it earlier in the morning, I asked them, I didn't have any eviction order. How could I have given you the order now, then? So they said they will not honor it, and they didn't honor. So they said they have not accomplished what they came for. Maabitha a rũhonge rwa gũthũrima hinya ũrĩa tũhũthagĩra rwa IPRA hamwe na maabitha a borithi kuma gĩcigo-inĩ gĩa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mahithũkĩtie mũtambo wa Google wa kũihũria mĩtũngi ya gas mwena wa Mathare. Maabitha acio marahithũkĩire mũtambo ũcio mwena wa Mathare North Area 3 kũrĩa marahithũkirie mĩtũngi 40 ya kũihũria gas. Mũtambo ũcio ũrĩa wambĩkĩtwo mũgarũ na watho. Maraheire mwene mũtambo ũcio thikũ 40 gũthamia mũtambo ũcio nginyagia handũ hagĩrĩire kwaga gũkorwo gũkĩigua mũtambo ũcio kĩwatho. Illegal filling of gas which is within the estate. We have visited the place and we found there was some there are some empty gases and these containers and others and also gases. The owner and also another business adjacent to that place, and in fact what we have done is now we have taken the inventory. We've actually gone through them using the IPRA people, and they have been advised accordingly on where to place those empty gases, and for the time being not to operate that business until they get a good place that is actually is open where the air can penetrate. Tutachukulia hatua kama IPRA na tuta make sure kuwa biashara aina hii haitafanyika katika estate. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ moritũ gwĩthema na thogothogo cia mĩrũrũngano nĩguo kũgirĩrĩria hathara, ikuũ na wanangi wa indo. Ũhoro ũyũ umĩrĩte gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri a mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kuoneka na nyuki ya gũtetia waki wa ceceni ya Ebola. Wangui wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Kurumirira mirurungano iria yerega gutafanio na nyuki ya gutetia waki wa ceceni ya urigiti wa Ebola, maafitha a ugiteri hamwe na ikari ni magitanaga ikaro gya kwaraniria na kurora maundu maria mekikire. Mimi hiyo mambo ya maandamano haikunibamba vile, hata pia mimi ilinihudhi sana, kwa sababu niko na mzee baba yangu ni wa 91 years na anakaa kwa nyumba na yeye mwenyewe hata hatoki kwa nyumba, hivyo inasemekana. Kwa sababu juzi alitoka akaanza kusema kifua inawaka moto. Nikamuuliza ni nini? Mimi nasikia inawaka moto. Ilinibidi mimi nimtafutie dawa, nikamwambia kunywe maji mingi sana, kwa sababu mimi naishi hapo karibu na Mugumo hapo na ni main ya kwenda Durukuma karibu na daraja. Kwa hivyo mbio ikikimbizanwa kuvuka daraja hapo, tia gas hapo karibu na kwa mwalimu inapigwa inaingia. Kwa hivyo inahusisha mwenye ako kwa maandamano na mwenye hayuko kwa maandamano. Giikaro-ini giki andu ethe makiurio gwithema gwitikira gucogerwo kuingirania na maundu matamakonie agenda iria imwe cionekete gutelefoni andu ona matari a gukuhi. Wanaingia TikTok wanasema kesho tunapatana na nyuki, ambayo ile na nyuki wanakuja tu kutembea, wanakuja kuorganize the groups, wakuja waharibu mabiashara zetu huku na wao wanarudi huko kwao. Maafitha a ugitiri makiranira kugitira andu na kihoto kiao gya kururungana, maririkanĩtie andu ethe matikae gwitikira gucangira gucokia matura mao na thutha kuhitukira ciiko cia wanangi. Uwezi kuleta mtu akuje kuchoma mama yako na akimaliza kuchoma aya anaenda kulala kwake, anakuacha wewe ukiwa yako imeungua yote, unaanza kutafuta mahali nalala. Ni vizuri hata sisi wetu wakaji wa nyiki musemeshane hata na watoto wenu, vijana kwa vijana wasemeshane, waseme ya kwamba hii area yetu hatutaki kuiweka iwe ndio kiwanja ya vita. Kama ni maandamano wacheke, kama watu wamekatiwa town, usiseme tuende kwa kutania diki. Tuende kutana kufanya nini? Ni nani tunatesa sasa hivi? Kama vijana wanaambia watu twendeni tuonyeshe maana kuna kuanga na mawe tumeweka, tunatesa nani? Tunatesa wazazi wetu. Uhoro uyu ukite riri kurariirio mirurungano kiumia-ini twerekeire hindi ya kiririkano kia aria makuire mirurungano-ini ya tariki 25 mweri wa gatandatu ya gutetia watho wa kigina mwaka-ini wa 2024. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kugina kuonia ati gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Balchok hamwe na maafitha angi 10 kuma kaunti iyo ni makundikitwo kioho gĩa thikũ 30 njera-ini na igoti rĩa Naikuru. Hilary na aruna ake makundikitwo kioho gĩkĩ thutha wa kunyitikana na mahitia ma kung'athiria watho wa igoti thengia wario gwatha thirikari ya kaunti ya Bomet gucokia wira aruti wira makiria ma 500 a kaunti iyo aria marugamitio wira mugaru na watho. Riri tirita ria mbere gavana uyu gwikora bao-ini kuona mwaka muhituku ni arugamitio mbere ya igoti ria Milimani guku Nairobi agikuruhanio na mahitia ma ungumania ni komishoni ya kurua na ungumania bururi-ini EACC. Workers, staff, all the members and county workers for their patience, their prayers and support they have given the union during the time we were in court. And we are waiting for the enforcement of the orders from the court, whereby county staff, they are supposed to be paid their salaries and arrears and all the benefits for the 2 months. Solidarity. Forever. Na tugithina mbere ni ati thirikari ni kwanjiriria iganda nini thiini wa cukuru cia guthomithia kothi cia moko niguo arutwo manyithanio na aria mari kambuni-ini iria iraringana na kothi iria marathomera niguo maharirio kuingira mawira-ini. Onjoria aria mahetwo kandarathi cia thirikari nio mekunyithanio na arutwo a kothi cia moko niguo mamethe na wathi wao mamarihe na mathina mbere na kumarutira wira. Mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ni utuhariririe riboti ino.
Mwandiki mukaru wa githomo ruhonge-ini rwa kothi cia moko Esther Mworia niwe waniriire uria arutwo aria marathomera kothi cia moko mekuhingurirwo iganda nyinyi ceceni-ini ciao niguo magathoma makirutaga wira. Where every institution in this country will have an industry within the college, and these research outputs are enough to give us an opportunity to get an idea to implement industries in our TVET. Yes, we have agreed as a department that the time for looking for industries out there where our young people are going to be trained has to come to an end. We have to establish the industries within our institution. Makihingura kigomano kiria kirehete hamwe arutwo wa kothi cia moko muoroto-ini wa uthunduri na umithio wa kothi ici, Minister wa githomo bururi-ini Julius Migos Ogamba akiuga he bata arutwo aya kuhuthika hari gukinyaniria kioneki kia tabarira cia thirikari na mahuthire ugi wao guthondeka king'otore o umwe agithomaga. And with this approach, the government has created quality and sustainable jobs for the youth through strategic investments in the digital infrastructure, e-mobility, renewable energy, climate action, and other green growth initiatives, including the blue economy. Mwalimu munene wa cukuru wa kothi cia moko wa Kabete Patrick Muchemi akiuga kigomano giki kirateithia arugamiriria a cukuru ici kunyitithania githomo na ithukuma na iganda ici nyinyi ikuhuthika guthondeka njorua cia kothi nigetha tuhote kurora uria ithu turathoma na uria industry ireka kana turatwarana na haria tutaratwarana tuhote guthondeka koguo riu arutwo aitu ni makahota kuthoma wega na mone uria industry irenda na makahota kuhanania mathomo maria ma kirathi na uria economy ritu na kuria njarenda. Industry ici ni ireruta wira both locally na Kenya globally internationally, so arutwo ni makahota kuona exposure njega ya kuria nja. Arutwo makionania uhigiriru wao kothi-ini ici na uthunduri uria mekite kwararamia ugi wao. Develop the ici hari ngari iria ciothe ciraumira cia automatic ngari na iria cirahuthika electronics kana thitima-ini. Yes, and also to bring jobs to those people who don't have jobs like hand stitching, tailoring, and accessories, you know. Kigomano giki kirathie na mbere cukuru-ini wa kothi cia moko wa Kabete Polytechnic gikirehe hamwe macukuru ngurani na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo na igithia. Instead of waiting for a hinge to come from outside the country, okay, they can actually go and see it being physically made. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kugena kuni ati ikinya rio ria thirikari ikinyukitie ria kurumurura iganda cia cukari bururi-ini kuri na mubango wa kuhuthira iganda ici guciarithia hinya wa thitima na oho guthondeka ethanol niguo kunyihia muigana wa maguta maria bururi uragura kuma na nja. Akiheana uhoro uyu Minister wa maundu ma urimi Mutahi Kagwe aigite ni wega ta bururi kumatha igana kwa igana utongoria ukirite maundu-ini ma urimi akiuga ati undu ucio no hotekeke wona iganda cia cukari cia West Valley kiria kiambiriirie kugacirithia thitima aritie hindi ya icera riake kiganda-ini giki kiria ni kimwe kia iria irumuritwo rungu rwa mubango wa thirikari kunyitanira na aigithia kiumbe akiuga ni mekwaraniria na ministry ya hinya nigetha kuhuthika niguo iganda ici cikoro igithi na mbere na wira wacio. The cost of importation and save foreign exchange. I am also sending a message to all sugar millers that going the ethanol way is what the government is going to support. And we are willing to do whatever it takes, give whatever incentives are necessary so that you people can be able to expand. In addition to that, I'm also appealing to the energy sector. I'm appealing to my friend Wandai, CS Wandai,
that we really must come together very quickly to start buying the extra power that the sugar mills are producing. For example, in this factory, the directors have just told me that they are capable. They are producing, is it 30? 5 point something megawatts. And they told me they can double that if necessary. They are producing 5.5 megawatts with only 30% of the buggers that they have. So you can imagine if they are producing 5%, if they are producing 30% with 5 megawatts, then if they use all of it, 70%, they're producing something like 15. So when you think about it, this is a fantastic opportunity for us. Ngatho cia mwanya na kwa ihinda riri jitikirite bituhumuke oro hanini nitugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya. Como si ugaria kabogara wachan kuregetwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ciĩ mũrĩo ma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Kwegera reude wa Jesu tarogambirwa thimu yaku hihinya *811 *271#. Chief baby maundu mothe ni mathiru gutirathie wega ithwe no tore tondu nie ndingeikara itari nawe ndenda tukorwo tukihikania riu ithwe ni tore. Acha sona manya ithu tutabatara kura onawe ni ukwete ngoro no ngumenyaga Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ komishoni ya ũtungata kũrĩ arutani TSC nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra ngirimiti njerũ ya ũrũmwe wa kĩbũrũri na arutani a NAT, ũrũmwe wa arutani a thukuru cia mũthingi nĩyo KUPPET, hamwe na ũrũmwe wa kĩbũrũri wa arutani a mathomo ma mwanya nĩyo KUSNET. Ngirimiti ĩno ĩgiĩ ũrĩa arutani aya megũthiĩ na mbere na kũheana motungata mao ũrĩa mekũrũmbũiyo, atongoria a ciama ici makiuga ihinda rĩa arutani kwaga gwĩkĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatie nĩ thiru, makiuga arutani aingĩ nĩ magaga kwambatĩrio ikĩro ona thengia wao kũheana motungata maya kwa ihinda iraya. Rĩu ngirimiti ĩno ĩrĩa rĩu ĩtigĩte gũtwarwo kũrĩ komishoni ya ũbatari wa mĩcara ya aruti a wĩra SCR nĩguo ĩkinderwo ĩkĩendekithia arutani kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ, kwambĩrĩria kwa ngurubu cia wĩra na marĩhi gatagatĩ ka arutani kũringana na gĩkĩro kĩa mũndũ kĩrĩa athomete, na oho kũhe arutani a JSS na senior schools wĩyathi wa gũcagũra kũrĩa marenda kũrutana gatagatĩ ka maingĩ. And review the career progression guidance for teachers. As has rightly been put across, the one that is in place now is 8 years old because it was done 2018.
because of emerging issues related with the welfare of the teachers, the change of curriculum, it has necessitated we look at what are the gaps that are there in the current CPG. We are agreeing that we shall work with the Commission so that we don't allow that to happen again, whereby we find that a teacher who was almost on the brink of getting a promotion goes back too far away as now to take a longer time before he gets into the promotion. The kind of CPG that we are actually discussing today, it is more of every other teacher, and a motivated teacher always is a very happy worker, and that's the kind of thing that we have been looking for. This one is purely historic, because I do believe that what may come out after the SRC agree with our proposal, that should be the very best thing that we are expecting to go to our teachers. We want to assure the teachers today that the document we have signed is the most progressive since independence. We have the most progressive commission since the initiation of the commission, and we are ready to work with you. Anyititemi ruhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga morĩtie honge cia thirikari kũgĩa na mũtaratara mũrũmu wa ũgai wa kĩgĩna kĩa bacari nĩguo aciari matigage kũherithĩka. Makĩaria mwena wa Varĩgwe Gĩcũgũ maugĩte ngucanĩro ikoretwo kuo cia mwaka mũhĩtũku nĩcio ciacũngĩrĩirie thĩna ũrĩa makoretwo naguo, no rĩu nĩmagĩte ihũmũka ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Ni hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa mathomo wodi-inĩ ya Varagwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa arutwo makĩria ma 1,700 magunĩkĩte. Arutwo othe makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 5,000 cia mathomo, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo ũkorwo ũgĩkwamũra mathomo na njĩra nene. Na ndĩmũkuĩre kĩgĩna na tĩ kĩnini tondũ kabari maraberwo 1,000 njokene maraberwo 1,000 kabari karumande marabo 2,500 na ndokaba na makiria ma ciringi 4,500. Hayo wagire monjira ndi matangathire ni ciringi 1,000 na sekiete karoge yandikwo omonde be mwari no. Aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩũkĩrĩra njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka honge cia thirikari, makiuga atĩ nĩ itigaga arutwo me hatĩka-inĩ. Na kũrĩ macira macio nĩ aciari mabinyĩrĩrĩkaga. Aciari ta ithuĩ tũrĩ aciari, mami baba mitũ nĩ marabinyĩrĩka makĩthomithia ciana iria nini iria irathi cukuru, tondũ thirikari mbeca nĩ ĩbithĩte mbeca biũ itirakinya ũguo macinani. Itwarie kũhe basarĩ ĩno kũringana na mũtũrĩa tũkoragwo tũtũrĩte, nĩ tũgĩaga na gĩkeno kĩnene na mũciari akigua ena thayũ makĩria mũtani ndũrĩte na mawathe ndanyita basarĩ teno nĩ ngaigua nĩ ndaburũkio mũrigo mũritũ na ngaigua ndĩna gĩkeno. Maugĩte atĩ mwaka-inĩ mũhetũku matiamũkĩrire mbeca cia mathomo kumana na ngucanio ĩrĩa yarĩ kuo gatagatĩ-inĩ ka mũthũrimi wa bajeti na ũrĩa waregete kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Kwarĩ thĩna mũtheri, andũ mageragia ũrĩa megwĩka nĩguo mwana acoke, na no mathĩna ũgoka gũthaithana cukuru. Na no twende muno mũndũ ta MCA witũ agakorwo na basarĩ yake akatengerwo mbeca ciake nĩ ngavana akabeanaga ciake na ona nginya wimenyithia mũnene abatie gũkorwo na basarĩ no. MCA wa Varagwe David Mathenge akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa ũteithio mũnene kũrĩ aciari na koguo mbunge ndĩagĩrĩire gũkoragwo ĩkĩhingĩrĩria mbeca ici. No na inyuĩ kũrĩa National Assembly mũtigatũbinyagĩrĩrio na ithuĩ tũbana arĩmi anini tũbana MCA ni ndĩ na interest kũmunya MP ũrĩa ku ndĩ na interest ya gũtuĩka ngavana ũmũndĩ kana rũciũ, no nĩ tũbeagwo rũtha ũngĩkorwo MP nĩ arabeana cia university na college na ciana iria ingĩ oni ithuĩ tũrekererio ciana ciondo na ithuĩ tukabeaga mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamwathi Varagwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.
Mwiroreri tabarĩra itũ ya gũkũmenyithia kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa matũra ngũrani ũmũthĩ ĩrahungura itũra-inĩ rĩa Matara Raini Gatũndũ tũkĩenda kũmenya rĩaumire kũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũratũtongoria. Inoro TV ndi gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Matara Raini na gũkũ nĩ mũthia wa Gatũndũ kana mũico wa Gatũndũ ya rũgongo na gũkũ nĩ tũnyitanĩire na aikari mĩaraho ĩno tũkĩenda kũmenya rĩtwa rĩrĩ rĩa Matara Raini rĩaumire kũ. Baba itũ nĩ twanjĩrĩirie na marĩtwa maku twĩre history ya itũra rĩa Matara Raini. Marĩtwa makwa nĩ Francis Njoroge wa Kinyanjui na njiarĩirwo gũkũ Matara Raini nĩkuo gwitũ. Matara Raini rĩokire thutha wa kurorwo ngeheo rĩtwa rĩrĩa no ngeheo rĩtwa rĩrĩkũ tukiona kioneka ikuheo rĩtwa kuringana na ihakanite na mutitu koguo Raini ni kuga ni muhaka wa mutitu na rithabu koguo nikio aheirwo gwetirwo Matara Raini. Okay reke tukorwo tukigwa kuma kwĩ mũikari ũngĩ wa itũra rĩrĩ kuhĩrĩria haha baba itũ wĩgwete marĩtwa maku twĩre ngumo ya Matara Raini rĩ gũkũ gwetirwo ũguo nĩkĩ na kũĩkaine nakĩ. Kejuwe marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Wanyoike na ndĩ mũciĩ njiarĩirwo gũkũ Matara Raini na ngarererwo kuo. Rĩtwa rĩu Matara Raini rĩokire na tondu tuhakanĩtio na mutitu koguo Raini ĩno ya kuhakania mutitu na reserves niho rĩtwa Matara Raini rĩoimire. Ngumo ya itũra rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Ngumo ya itũra rĩrĩ no ũhoro wĩgiĩ kũrĩma tondu ithuĩ kũrĩma nĩ tũrĩmaga ona ũngĩthi kũrĩa nĩ ũkuona ũrĩa tũrĩmĩte ũkona ũcere mĩgũnda-inĩ itũ nĩ tũgeragia kũrĩma ya kũrĩma tũrĩ arĩmi. Okay reke tũkorwo tũkĩigua kuma kwĩ mũikari wa mũico kuhĩrĩria haha my sister njĩrĩria na marĩtwa maku twĩre kana wĩ wa gũkũ na gwetirwo Matara Raini nĩkĩ na ngumo ĩrĩa tiga ũrĩmire ngumo ĩngĩ ya Matara Raini nĩ ĩrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Beth Wanjikũ wa Wanyoike na njarĩirwo itũra rĩrĩ na haha kĩanda gacoka ngahika haha rĩu kwa satani ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ Matara Raini ndĩ hakuhĩ mũno narĩo nĩ tondũ kũrĩa rĩoimire nĩ mũhaka-inĩ wa mutitu wa ũguo mũraigua tacio angĩ makia hau mbere nĩ tondũ tũhakanĩtio reserve na mutitu rĩgĩtwo Matara Raini na rĩu tani ona ndĩ mũikari warĩo mũno nĩ tondũ niĩ ona gwakwa mũciĩ hakanĩte narĩo na mutitu nĩni ndĩ boundary ya mutitu ũguo nĩ ndiganĩti na waya mũhaka ũyũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ forest na ndĩ hau nĩkuo gwakwa. Ngumo ĩrĩa mwĩnayo matukũ-inĩ maica ikuhĩ nĩ ĩrĩkũ? Ngumo ĩrĩa twĩnayo itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Raini mũno nĩ kũiga thayũ nĩ tũrĩ thayũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mũno nĩ tondũ ndũngĩigua ngũi thĩinĩ wa itũra ritũ. Number 2 ũngĩrora gũkũ twĩ zone ya makorobia ũguo itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩgĩte ngumo mũno na ũrĩmi wa makorobia nĩ tondũ nawe Werũ ũngĩrorera nĩ ũrona gũkũ nĩ ta estate cia makorobia mekuo ũguo nĩ tũgĩte ngumo njega mũno ona mwenderia wa makorobia maitũ nĩ koretwo wĩ mwagĩrĩru mũno na andũ arĩa angĩ nĩ meriragĩria nĩ tondũ zone itũ nĩ kaga makorobia wega na magakorwo mena bei mahinda marĩa twatua kwendia. Okay nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inoro TV na ngũkĩhoka onawe ũkĩrĩ hau nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya kĩhumo kĩa itũra rĩa Matara Raini kũrĩa kĩaumire na aikari oho magakiuga nĩ itũra rĩkĩrĩ ngumo njega ya ũrĩmi wa cai ũrĩmi wa makorobia na maũndũ mangĩ ta ũigi wa thayũ. Kuma gũkũ Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu handũ-inĩ ha Inoro TV nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cioha gũkũ na ũgitĩri taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩtabathanĩtie mũcemanio wa mũingĩ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ. Kũringana na aikari kũrĩ na gĩkundi kĩa nyanake iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ na wĩici makĩrĩrĩria kwagĩa na mĩrũrũngano. Boni wa Thuku nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha wathani wa matũra matongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner Joseph Mũrĩithi na mũingĩ wa taũni ya Kagumo na nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩno. Na kũringana na aikari nĩ gũkoretwo na gĩkundi kĩa nyanake arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ magĩkwĩra atĩ nĩ gĩkundi kĩambĩtie kwĩyũmba mwena ũyũ na kwagagia hũri biacara na kũrĩa gĩkoretwo na wĩici ona makĩria. Afadhali kuongea ukweli kwa sababu mtu mmoja hawezi haribu Kagumo yote. Hii duka zote atisiwe mtu anakuja akona master key, anafungua, anatoa vitu na anafunga.
ila imekataa kufungulika, anafuja kufuli na anafanya hiyo mambo. Huyo mtu isipokuwa hata akona lobby, kuna mtu yakwa alikufa ndio ayuko hapa, nimesema niongee kwa sababu yake. Ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI makiranira kung'ethanira na aria makoretwo magitabania cieko ici, makiuga ati aria makorwo magikio ngono ni mekurihira mahitia maria makoretwo magitabanio. Tunaomba wananchi wasaidie so that ili tuwe advantage ya kuingia kwa kutumia jina maandamano, wanakuja kuleta wizi, wanakuja kuvunja magari za watu vioo. Tafadhali msaidie na tutafuata sheria vinapaswa. Monini wa County Commissioner wa Kirinyaga ya Gatagati Joseph Muriithi akiuga ati no nginyagia ugitiri ucokererie tauni-ini na Kagumo, na kuria arutire mukananya na keicigo kwa kiuria muingi kuhuraga riboti hindi iria cieko ici cieyumiria katika area hii ya Kagumo, na wale ambao tena mmesema wanashirikiana na wao kutoka nje wanataka kuharibu jina ya Kagumo, jina ambayo mheshimiwa amesema mahali ambapo imefika ni damu ili mwagika. Sinijui kwa hawa ambao wanataka kuharibu hii jina ni kwamba ni wageni, hawajui yale ambayo yaligharimika watu ndio hiyo jina isimame, ndio hii mabiashara ikiwe mzuri, ama ni kutaka kujifanya hawajui. Tunataka kuchukua hii nafasi kuwakumbusha kama wanataka kujifanya hawakubuki. Adoin ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, Jetagwo Boni wa Thukum. Kongena kuonea ati kaunti ya Meru ni mamurikitwo ni gwikururia hari utabia wa utungata wa insurance gugituika no andu gicunji kia 1.3 kia aikari moete insurance kurigithanio na gicunji kia 10% kia aikari bururi-ini aria mena mautungata maya. Akiaria hindi ya kuhingura kigamano gia thiku ithatu kia monanio ma mautungata ma insurance maria mahariririo ni ruhonge rwa insurance rwa munini wa gavana wa kaunti iyo ni mahinyiririe aikari magarurire na mahimbirie insurance makiri maundu-ini ma biashara na kugitira utonga wao. Murugamiriri wa ruhonge ruu Kakau Musei nake ni aririkanitie aikari ati insurance dia itonga, akiuga matungata macio na makugitira muingi kumana na mogwati ona ngero cingiyumiria matekwenyenya wonjoria wao. County product report by the Kenya National Bureau of Statistics, which was released last year 2025, Meru County recorded the highest number of registered farmers in Kenya, a figure of around more than 283,000 registered farmers. That accounts for about 4.4% of the total registered farmers in Kenya. I'm mentioning this because these things require insurance. And the people you see around here, in fact, I'm surprised I've not had anybody mention that directly to you. They have started offering agricultural insurance. They are products for agriculture, which we need our people to tap in. I am encouraged by the increasing confidence that insurance companies are showing in Meru County. Today, we proudly host 21 insurance companies with branches in Meru County. This growing presence is a vote of confidence in our county's economical potential and presents an opportunity for our people to access insurance products, services with greater convenience. I therefore urge our residents to seize this opportunity, engage with the experts gathered here, ask questions to seek clarification, and to explore the various products available. Aritanjire imwe ya kunyihia thogora wa uhuthiri wa mahuthiro thukuru-ini mwa muingi mwena wa Rumuruti County ni Laikipia ni uhumbiirie uhuthiri wa kuruga na mariko maria mahuthagira miruri ya riuwa kana sola.
thukuru wa sekondari wa GG Rumuruti ne wiyukitie uhuthiri uyu kuria urugamiriri wa ngwataniro ya aciari igathiriirie hari kunyihia thogora wa urugi o ndumu na kuthingiriria maria maturigicirie. Mwandiki wa mohoro Peter Mwangi niwe wina riboti ino ona makiria. Kuma uhuthiri wa ngũ iria irekagĩrĩria ndogo nyingĩ na gũthũkia rĩera nginyagia uhuthiri ũyũ wa mĩrũri ya riũa ũkĩhũthĩra solar nĩyo tabarĩra ya thukuru wa sekondari wa GG Rumuruti ũiyũkĩtie. Nĩtũteithia mũno solar ici tondũ nĩigũtwehereria thĩna wa ndogo, kwa mĩrimũ ya ndogo nĩgũthira, nĩgũtwehereria thĩna wa marĩhi tũrĩrĩaga mbeca nyinyi cia ngũ nĩtũkweheria cia ngũ na icio tũkweheria cia ngũ nĩcigũteithia kũrĩha rũni rwa twete wa KCB. Nĩtuonete magegania manene mũno tondũ mũngĩrora haha tũigaga ngũ harĩa estimate mĩtĩ ĩtemetwo nĩgetha tuone ngũ icio nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno. Ũmũthĩ twenda kuga na kanua kanene atĩ mĩtĩ itũ na mĩtitũ itũ ĩrĩ safe. Tũtigũthũkia mĩtitũ na tũrenda kuoya ũhoro ũrĩa thirikari ĩroiga tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ atĩ nĩ ũranyihia thogora wa mahũthĩro ma thukuru ũyũ. Rĩciria gũcenjia kuma kũruga na ngũ tũke solar nĩ cost ndonire nĩrathiĩ igũrũ mũno tondũ rĩmwe nĩtũratũmĩra ngũ na twakinyia mirioni 1 tamu, ngĩona ngũ icio nĩ irathiĩ mũno na mbeca icio no citũmĩrwo gwĩka ũndũ ũngĩ. Koguo hĩndĩ twaheirwo rũtha nĩ thirikari ngĩona nĩ wega twĩkĩre solar nĩgetha iteithie kunyihia cost ya riko. Solar energy no solar power ciki twĩkĩrĩte gũkũ nĩ igũtũteithia tondũ igũ iria tũragũraga no cio mbeca tũgũtũmĩra na kũrĩha rũni tũraheirwo nĩ KCB, thirikari ĩtũteithĩrĩirie. Thitima ĩrĩa tũratũmagĩra nginya gũ kitchen onayo biro ĩgũcoka mwena-inĩ wake ĩgũcoka mwena wa kũrĩha rũni rũrũ. We came to install solar for cooking. We have already installed a system of the 55 kilowatt peak that is able to cook with 2 pressure cookers. Those pressure cookers, we designed the system, we supplied and also we installed the system. Oho no ũranyita itemi nene kunyihia ũtemi wa mĩtĩ na uguo gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Solar ici no igũteithia gwakia matawa ma thukuru gũkũ atongoria aya makĩhinyĩrĩria thukuru ingĩ kũhĩmbĩria mũbango ũyũ. Solar hii itatusaidia, jambo la kwanza ni kusaidia mambo ya mazingira. Mazingira yetu yameangaliwa kwa sababu sasa uangushaji wa miti kutengeneza makaa ya jiko na pia ukataji wa miti kwa sababu ya kuni sasa itapungua. Things that we are learning from this project is how to save to secure our environment, because you know the wood fuel, if they expose those smoke to the atmosphere, it's going to destroy the ozone layer, but this one it will be very environmental friendly. Gũkũ gwitũ nĩ kwĩna riũa rĩingĩ na koguo mĩtĩ nĩtĩkaga time gũkũra, koguo tũtikwenda gũtema mĩtĩ itũ, tũkwenda gũikara ũguo nĩgetha climate tũtuĩke andũ a gũthondeka climate itũ na tũikare wega. Ngiriboti Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩna kuonĩa atĩ aikari a itũra rĩa Rare mwena wa Mai Mahiũ na Ivasha nĩmehandĩte na kũregana na matanya ma mũigithio ũmwe ma kwambĩrĩria kware ya mahiga ma gwaka itũra-inĩ rĩu. Kũringana na aikari, itanya rĩrĩ nĩ mũgarũ na ũiguano ũrĩa maiguanĩire naguo marĩ ta aikari kũrĩa metĩkanĩire harĩa hagĩrĩirwo kwenjwo mahiga na gĩcigĩrĩra kĩrĩa kĩna aikari aigithia matibatiĩ gũkorwo magĩkuruhania naho. Ann Kige wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Rare mahiũkĩte kũrũgamana na mũigithia mwene mũgũnda ũyũ ũrĩa ũirigĩte na arakoretwo agũrarĩ na itanya rĩa kwenja mahiga. Aikari aya makiuga wenji wa mahiga itũra-inĩ rĩrĩ na makĩria haha mũigithia ũyũ agũrĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o, na agũrĩte gatagatĩ ka andũ. Rĩu tũkona mũndũ ũcio angĩũka haha rĩu nĩ gũthira tũngĩthira makĩria. Kũndũ kwĩna andũ akũrũ na kwĩna ciana citũ na community nĩ maugire nĩ monire nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa monete makĩkĩra mũhaka makiuga gũkũ andũ-inĩ matikwenda investors tondũ wa mathĩna marĩa magereire. Mwaka wa 2023 2023 tũrĩ ta community nĩ tuonire thĩna ũyũ nĩ ũkire mũno na tũkĩona magũtwenjera marima nginya nja nginya kũrĩa tũraikara na tũgĩta DO na cibũ ũrĩa warĩho
ona dio cio ni arikitie guthii chief ucio ni arikitie kuritaya na tukiuga tugikira buffer zone kuma kuria murona karia guikuruka uguo guku ni micini na tutikwenda Kware na kuu rugongo ni meko tumenja Kware no na makienjaga Kware community no nginyagia ikorwo involved tondu ucio niguo watho na turamera oko ni Kware mekwenja matikwenja Kware oko ni wira ungi marute wira ungi no Kware matikwenja leu mo hindi arenda kwenja na kifua na nituregete tondu tutingituika ni tugukunikwo ni tiri na twina aciari twina ciana twina mburi ciothe ni ciakunikwo ni tiri rai nyaki no yahota kurika ni mburi irathie kuri uguo eneo rahana ni tiri waeka uguo no rukungu. Kuringana na aikari aya marauga ikinya riri ni riagararite uiguano wa aikari itura riri kuria maiguithanirie ati haha aikari makite hatikenjwo mahiga kumana na ugwati uria makoretwo makiona na igithia ria menja marima macio ma Kware. Andu aya moka guku ni maandamainire community itu to watho ndufuatagwo mundu wothe okaga akaiga ni agura mugunda na ni Kware arenja community twamuria kiuria akaiga ni adirire na ofisi cia thirikari gutire public participation twikaga tukiumenya akaginya ni mekaga change of user ona licenses cia nema tuticionaga na kumanagia na niguo tuga atiriri kihoto gitu turita community ya rari gitikuhotomio ringi tukurumirira watho tondu andu aitu na banene ni marwarire ni tondu wa rukungu kuhihia rukungu kundu guku andu aingi ni arimi mahiu ona mimera na ni kuri andu morirwo ni mahiu maingi muno tondu tiri uyu wa mahiga maya ni uri na ni ukoragwo na thumu hindi ria waguruka wa wenyitirira nyeki-ini ino ni urehaga thina kwi mahiu maitu. Kuringana na muigithio ucio Hiren Panchan augite kambuni yake ni yarumireire makinya mothe ma kuhitukia ucenjania wa itanya ria uhuthiri wa mugunda ucio akiuga riu ni meguthagania giikaro kiumia giukite gucirira ndeto eno na ikari. Before we bought the land we had done a search and we had also gone to the relevant offices like the county government office to inquire if it is possible to change user for the land, and we were given a go-ahead. We also went to the NEMA, we were given a go-ahead. After that, we went ahead and bought the land. Wendi wa mahiga gicigo-ini giki wambiriirie miaka 10 mihituku na makiria ma marima 50 ma Kware ni menjetwo. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngigi Wanyamo. Na rivoti ya Ngigi Wanyamo tukaba kuhumuka nayo no tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 Ihinda ria heho ri hakuhi gukinya mabati maku ni mehariirie ndugeterere kugia stress ni mabati kuingiria mai guku Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile brick tile turathi cia cuma na deca tiles uhoro mwega ni ati delivery ni free guothe bururi-ini hura thimu 0709 368 tuhariria mucii waku ni undu wa ihinda ria heho. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Na tukigira thini wa iharo citu ni ati team ya bururi ya aitu a mubira wa maguru Harambee Starlets kuhingura bitika cia WAFCON ya team ya bururi wa Morocco aria marathangania bitika ici thutha wa draw ya kufungana na timu ici umuthi rucini. Kenya igathaka na Morocco